Igeria rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza rĩa kũgũithia mathogora ma irio kũgerera gũkũria irio kwa ũingĩ kũhota gũkorwo nĩ kũgĩte na igeca harĩ ũhũthĩri wa ciringi bilioni 15 iria ciamũrirwo irĩ cia kũgũra bataraitha ya raithi. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ John Badi, kũrĩ na ũhotekeku kĩgĩna kĩu nĩkĩungumĩtio na kũhũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kamĩtĩ ĩno gwetha ũteithio wa mũthũrimi wa mathabu ma thirikari GATHUNGU gũthuthuria ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩu. So the 15 billion that was appropriated to the Ministry of Agriculture for purchase or acquisition of subsidized fertilizer, we are asking the Office of the Auditor General, GATHUNGU, to ensure that proper audit is conducted, forensic audit is conducted, and report given to Public Accounts Committee within 30 days. Badi nĩongereire kuuga kamĩtĩ ĩyo nĩ kwambĩka cikaro cia mũingĩ gũthuthuria nyiti itemi mĩhang'o-inĩ ya ũgũri wa bataraitha ĩyo makĩambĩrĩria na Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi. There's a possibility of embezzlement, there's a possibility of fraudulent activities having taken place in the process of acquisition or procurement of the same. There are chances that probably there is money laundering, that there could be illicit money transfers. A lot of issues are coming out in the open. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Mathioya ũrĩa nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Edwin Mugo nĩeranĩire ũthuthuria ũcio gũtabanio na njĩra ya kĩhoto na waragania gũtigĩrĩra ma nĩyamenyeka. Fertilizer is a key input towards agriculture production in this country. So if this matter is not arrested now, and we know this will be happening maybe this year, next year, subsidizing production, then probably we are going to have bigger or more major scandals in future. Oho ambunge aya nĩmaugĩte ũthuthuria wa kamĩtĩ ĩno ndũrĩ na ũteti thĩinĩ waguo na ũguo matiagire gũkuruhanio na mwaho wothe wa gĩũteti kuonao nĩ indo cia mũingĩ marathingata ũrĩa ciahũthĩrirwo. This committee is not political. That is what I try to avoid. That's why I'm saying we have to do forensic audit. If I start giving my own opinion, then why am I asking GATHUNGU to come in and audit it? Remember, this is Public Accounts Committee. I don't want to play politics with a matter like this. The committee is non-partisan, and this is something that is in the public domain, and that is why, as an oversight committee, and as our Lord as legislators, which is oversight, we are committed to reach the root cause of this issue so that it can be closed once and for all. Mbeca ici ciatanyĩtwo kũgũithia ngarama ya bataraitha kuma ciringi 7,000 harĩ mũhuko wa kilo 50 nginyagia ciringi 3,500 harĩ mũhuko o ũcio wa kilo 50 nĩguo kũhotithia arĩmi kũgĩa na magetha mega na ũguo kũgũithia thogora wa mũtu mbembe iria ikũhandwo ciakũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.